korona gayugi otigoyo mutura moyo uyu koragwa tari na kiambiriria kana kirikiriro uyu mututeithia no utotithietie gukorwo tukiona mwaka nginya hau kinyite na agaturiria nginya mbura gugakorwo kuhana wega muno kwa kweli kabisa huyu Mungu ni Mungu. Ruru bururu ndikitwa Worship with Cory. Sijui Cory. Beautiful song. Ohana atia Minister Alice. I am very blessed. Ni murathime. Yeah, I can see. Ni muthenya mwega muno, muthenya wa umuthi. Yes. Muthenya wa gikeno. Amen. This is the day that the Lord has made. Yes. Indeed we rejoice and we are glad in it. Hallelujah. Amen. Naga kuona gakena, ni kuona gaino wa kumenyereire. Yes. Na nidirathi na beregiririkanagia ithui ni thiku igire peke yake nigetha nigitutirihe mweri wa February. Na ni kwa hinya wa Amen. Yes. Na kugo ndakunyita ugeni na nginya muthoni wa digital, thank you very much. Ngai ni amumenyerera nginya kinyo nake oro wega. Na riu twi live on Kameme FM official mwena wa Facebook. Yes. Na ugukionekana guku ni njui kiria twikaga ni kurika turikaga mandiko-ini ona makiria. Yes. Ni njui roho wa Kristo ni gututhamakira. Yes. Ari ndagika mugwanja ni citurukite thaa 11. Na na kugo kifara ni giaku kigeithagia muthikiriria. Yes. Ukiugaga kuri muthikiriria uri ukoretwo tari thini wa kiumia kiu kiri giothe. Yes. Na ni hakwa mwene Kristo ni muhonokia wakwa. Amen. Na ni athite na mbere na kumenyerera wega fiu. Amen. Reke twambie na mahoya. All right. Jehova nitũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtwarahũra. Thengio nĩ gũtwĩka wega. Nĩ ũtwĩkĩte wega. Jehova nĩ ũtwĩkĩte wega. Ũtwĩkĩte wega Mwathani atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tutire na ruo mĩrĩ itũ, tutire thibitarĩ-inĩ Mwathani, tuokĩre kuma manyũmba-inĩ maitũ, ciana citũ ciĩ sawa Mwathani, mĩciĩ itũ ĩ sawa Jehova, bũrũri witũ wĩ sawa Mwathani. Tugagĩkwĩra nĩ wega, ngumo na ũgoci ũgũcokerere Jehova. Reke tũkwambararie rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, reke tũkũinĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke tũkũrũgarũgĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wewe ni Mungu na wĩ Ngai mwega, na wĩ Baba mwega, na wĩ mũthingu. Jehova tũkwambararia, tũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhoya twetĩkia. Amen. Yes. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngodaga twanjĩrĩrie na testimonies. Yes. Wow. Todo andũ nĩ makoretwo maki receive testimonies. Tikaba to encourage arĩa angĩ na testimonies iria tũgũtwo tũkĩnyita. And tukwanjĩrĩria na somebody andũ makoretwo last week andũ mahonokire. Yes. Great. 8 people. Hallelujah. 8. Wow. 8. Iguru riakenire muno. Tathoma Luke at chapter 15. Today I'm very happy. Luke 15. Muhari wa 10. Okay, Luke 15. Yes. And verse 10. Verse 10. Na ciugo iruga atiriri. Ngumwira na ma ati uguo noguo araika makenaga riria mwehia umwe erira mehia make. Imagine. Omwe. Just one. Na atendekito muraika. Ni araika. Angels. Marogarogaga. Magakena. Yes. Makagosha. Nyodo wa mũndũ ũmwe. Wow. Mũndũ ũmwe. So you can imagine 8. Gikeno kire kire iguru. Yes. Gikeno kire gikoretwo kire iguru. Nyodo wa andũ anana. Yes. Kigi few. Gikeno kingi muno. Koguo ri in fact de oragia atiriri. Yes. Umuthi ri kwina gikeno ni joy heaven, umuthi ni gukenete. Did I contribute to that joy? Yes. Did I? Todo aikoro gikeno kire gitumaga araika makene muno ri. Ni riria andu mahonoka ri. Koguo ni contribute ri umuthi. Nigetha makene. Yes. That is the question. That's a question. Koguo no nginya every day ke oragia. Yes. Yo umuthi ri. Todo ni jo iguru ni andu ni makene araika ni akenu ri. Ni contribute ri. Kureke gacari mundu akuhoera nigetha ahonoke. Nigetha araika makene. Nigetha nani nyandikwo hau. Amazing. Yes, amazing. So he 8 people this past week. And ndomereri njega muno. And one of them ni kairetu ka very young na nijo ni karatu thikire muthenya wa muthi. 22-year-old. Wow. 22-year-old. Algo kwendara. Kairetu kaure. She wanted to commit suicide. Oh yeah. Yes. Oh dear. Yes.
very unfortunate. Of course nä njå hena gä tå mi Yes. kä ratå maga igua å guo Yes. no må thä nä ngoragia igå rå rä gä maina å rä a Ngai ahonagia ngoro ä rä a ä na ruo. Kogo Yes, you are in the broken spirit. hearted. Yes, broken hearted. Yes. Na riu ri kaini twakaranjiriria atiriri. So we prayed. Na karanjira nini ndirakinyete mwisho Yes. and I wanted to commit suicide. Oh, yes. Ndiramwira atiriri. Do you know? Ibuku rä ngiriugaga atiriri gathoni. Yes. Muthenya umwe is like 1,000 days in the kingdom of God. Yes. One day. Kogo muthenya wa muthi ri kuri Ngai ri ni mwaka ngiri ni matuko ngiri. Aki mambo ya Mungu. Muthenya umwe ni Just one day. just one day ni Nita miaka ngiri. ngiri. Yes. 1,000. Yes. Koguo ri wahota wicirie umuthi ndakinya mwisho na Ngai arakwira muthenya one more day is 1,000 years. One day, one more day. Don't ndukeurage umuthi. Yes. Tondu ndina miaka ngiri mbere yaku. Kwina miaka ngiri mbere yaku na ni one day. Eterera tu. Eterera tu onore Ngai agwika. Na Ngai ni agucenjeria maisha. Na ndirakahoera muno. Yes. Na turahoya. Turahoya muno. Na Ngai arahe even more things about her. Yes. Na ndirakira reke ngwire. Maybe ngoma akwenda gukweheria tondu we ni wo theri wa muci wanyu. Yes. You are the light in every home. Gutire muci Ngai atabararagia mundu umwe. Now I believe. Nä njå kä te gwä tä kia. Nä å cokä te gwä tä kia. Nä njä tä kä tie. Nä å tä kä tie. Gutire muci ona ũmwe gutakoragwo na mundu ũmwe Ngai athurĩte arĩ ũtheri. Na ngoma agũtengerania na ũcio ũrĩ ũtheri. Nä getha må nine. Ĩni. Oi Ngai baba. Yes, arakĩenda nduma. Jesu Kristo. Yes, koguo ũrĩa wĩna ũtheri rĩ, ũrĩa ngoma oĩ ũũ nĩ wo ũtheri wa mũciĩ ũyũ rĩ, nĩ we agũtengerania nake. Yes. Nĩguo reka rĩu kairĩtu kau. Nĩguo reka kairĩtu kau. Yes. Shaitani arohotwo na arohotwo. Yes. Koguo rĩ ona no tũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, menya harĩa ũragerera. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ hau ũikĩte ũkaigua ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno rĩ, nĩ tondũ we nĩ wĩ ũtheri wa mũciĩ ũcio. Na ngoma aratengerania na ũtheri na ndoĩ rũciũ Ngai enda gwĩka atĩa nawe. Koguo agũtengerania nawe mũthenya wa ũmũthĩ akweherie nĩgetha mũciĩ wanyu ũtũũre ũrĩragwo na gũtũũre nduma na mũtũũre na maithori na mũtũũre na kĩeha. Koguo rĩmwe sometimes rĩ ũngĩkagerera magerio-inĩ maingĩ mũno rĩ tiga gwĩciria nĩ Ngai. Rĩmwe rĩ nĩ ũtheri waku ũrĩa ũnenehete mũno. Yes. Nĩ Ngai ũingĩhĩtie ũtheri waku mũno. Ngoma arona ũtheri ndaramenya nĩ maũndũ marĩkũ Ngai enda gwĩka nawe. Koguo rĩ tikabahorie ũtheri ũcio. Shaitani ashindwe. Yes. Koguo mũndũ mothe ti Ngai ũkoragwo agĩka. Yes. Okay. Most of them nĩ rĩrĩa Ngai akwambararia ũtheri waingĩha ngoma akona araika magĩka maũndũ activities around you tondũ araika no nginya akorwo nĩ maruta wĩra around you. Na handũ hothe akoragwo na araika rĩ akoragwo na ũtheri. Wow. Yes. Yes. Angels wana represent mwangaza. Wana represent mwangaza. Wanakujanga na mwangaza. Yes. Okay. So rimo uhota kuingira handu na we ndũĩ uingire handu hauma na nduma hagia no theri ngoma akamenya utheri ni waingira uyu na araika akaja guku frustrate kugo ti Ngai tiga Ngai ku blame Ngai for everything. Yes. Ni mushukani tondu utheri ni arona utheri hari we ni arona a lot of araika makurigicĩirie na ndarenda ũguo. Yes. Na ndaramenya nĩkĩ Ngai arereka nawe tondu he's not all knowing. Shaitani ndoĩ maũndũ mothe. Yes. Tondu korwo nĩ oĩ rĩ ibuku rĩngĩ riugaga atĩa ndangĩoragire Jesu. Korwo nĩ oĩ maũndũ mothe rĩ ndangĩamũragire. Yes. Tondu kũraga kwa Jesu rĩ nĩkuo gwatũmire akue aikũrũke athiĩ hell agĩre macabi ukagĩtũnengera na akĩmũhota. Koguo korwo nĩ oĩ Jesu nũ rĩ ndangĩamwambire mũtharaba-inĩ. Yes. Unfortunately ndamenyaga. Ndoĩ he's not all knowing. Koguo onaga ũtheri akona ũtheri around gathoni ũtheri mũingĩ mũno akona araika nĩ marambata magĩikũrũkaga they are very busy around you around mũciĩ waku akamenya let me attack. Yes. Nawe rĩ what are you supposed to do? Okay. Lakini gukua ngoro aigua nĩ ku discern. Na the key thing iranindikana mwaka ũyũ nĩ discernment. Ũmenyo kũguũrĩrio ũmenye atĩrĩrĩ attack ici ndĩrathiĩ through rĩ nĩ tondũ nĩ njĩhĩtie kana nĩ tondũ Ngai nĩ aranyambararia. Yes. Either way. It's either of them. Okay. Either ũkorwo wĩna maũndũ ũreka. Yes.
koguo you've partnered with Satan kuri maundu ureka koguo no nginya maundu maku mathie uru yes kana ni Ngai urakwambararia koguo Satan agakwa attack yes so no nginya ukoragwo ukimenya maundu ma ndiragerera niki number 1 most of the times kira gitumaga ngoma ahote ku attack ya nduri number 1 kana maundu maku mathie uru ri unforgiveness hindi ciothe wina unforgiveness ukuite andu ngoro-ini yaku ndungithie na mbere at all number 2 ni offense yes mundu cio ri ni akurakaririe na nima ni akurakaririe na ni agwikire uru no waga kumuohera kuri kindu gigukura ngoro-ini yaku yes although yes, enmity ona ti uthu itagwo offense ukonaga mundu cio gacenjia githithi ukonaga mundu cio meciria maku ugithitoro urecire mundu cio gwikira rucini urecire mundu cio agaki uria gwikire na ni miaka 20 yathirire ndirangi muruma na ngoro Ngai yaku ne ha ucio iyo ni kindu ngoma handite gutire kindu kingi kingikura maisha-ini maku tondu hari kindu kiahandiru nyeno nyita tondu kindu kiu ni kirakura ri gutire kindu kingi kingikura thiini waku yes tondu wina marakara wina unforgiveness offense ikaingira ikanjia gukuria na thiini yes we igakuria na thiini yes kundu ina gikeno wina thayo murimo ukaingira koguo icio ni ataki ciake cia ngoma no kuro ni woheire mundu ucio ri ugi atiriri ni anjikire uru no mwathani ndeithia kumuohera yes ngoma ndangikunyita ndangihota gukunyita murango ucio ri ni muhinge yes nonyita na murango ucio wahingwo ri ndahota ndona kamweke ga kuingirira the other thing riria urathie uragerera maundu maritu ri it could be that they wouldn't one to honor sometimes ni unforgiveness na marakara na kindu ikajia gukura thiini waku na ukajia gwikatia kuhonderera tondu wira wake ni umwe ndari ngoma gutire undu akorwo na maundu matatu kuiya gutharia na kuraga true no na riu ni aje process no the other time araku attack nigetha ndukarutire Ngai wira nigetha maundu matigacenjie maikare uguo mucio anyu ikare wagagite uikare na theni muture mutengeranagia muture murumanaga muture mukuanite migongo muture nginya ciongo muona na mukanyitana nginya macati na ndurahurira mundu ona nduramenya niki uramunyitira cati yes yes gukagaga ciana cianyu ri ikona na cigathi na mbere igakua murigo ucio igatwarithia na mbere igakofi ugu ture ni generation riwe ne gwiguka ikoya oh my yes no magathi ugu megwikarora ugu yes na haro na ngui na mbu ciana na cikoerera mwakua ri cigathi na mbere generation ngima ikaninwo ni undu ona mutoi niki na ni wira wa ngoma ni tondu ngoma nionete mucio uyu niguo theri wa itura riri mucio uyu niguo theri wa county ino na mucio ni nguruta atongoria mucio ni nguruta andu mena hinya ni nguruta hunjia akamenya apana hivyo akamenya reke ndimaikirie mugaikirio bara na inyu mukamukira receive muka receive ciana cianyu ni irona na cio ikoerera yes so mukaninwo a whole generation ikaninwo yes na reke ngwire ungikuwa na handu hena pattern menyo ucio ni wira wa ngoma yes ti mundu ungi ni Saitani muci ukoragwo na marakara andu othe ni arakaru it's a pattern ni kuonania andu aria mari mbere mari na anga look at Moses ona kira kiagiririe agakinya Canaan ni marakara manguri erwo ni mwathani arerie ihiga akari gutha akari shamura na muti na tondu ni ekite ni eritwo before aguthe ihiga rirute mai ageciria no the same yes no ihinda riri Ngai amwiririe ati areria ihiga ria mbere ritwe riguthe ni rikuma mai na rikiruta mai ria keri akirakario ni andu handu hakwaririe ihiga ria Ngai amwira aririe ri akirigutha
ngai yake mwena nduguthie ore bururi ndukaũkinya na nĩ awonire na maitho na ngai yake mwena ndugukinya niki tondu nduranjigua na riu ri marakara ma Musa maumite ku marakara ma Musa maumite tondu ari from the aumite lineage ira Musa aumite ri ni aumite mucio wari na marakara yes Simeon and Levi adoko Maria gucemuka Levi Simeon na Levi ri mwiritu wa sister yao ri ni arepetwo arepore moragire adu all the that whole tribe makimanina all the nikurakara yes kuma na marakara ona tugithi Genesis 49 nake guthomere Genesis 49 haria turona ithe akimerore ore mundu agaikara ri nake tuthiho because it's good gucokaga ifuku-ini ria Ngai nigetha mundu agacoka akarora nigetha mucoke makinya wiyuri atiriri marakara ma mukoro ugu gutu mumite ku Genesis 49 Kebreria 49 ona detail go down with it but it's okay, let's just go there according to the word of God. Jakufu ageta ario ake verse K kuma verse 1. All right. So Jakufu ni gukua arakua. Okay. Na ni amenya ni guthia arathi ageta ciana ciake ciothe. Nige Jakufu ageta ario ake akimera atiri cokanirirai hamwe ndimwire maundu maria mugatungana namo thutha-ini. Ario a Jakufu cokanirirai hamwe muigue tegerai ithe wanyu Israeli matu. Wanyita? Agethia akira Ruben ni akomete na concubine wake kuwa akimwira ure gugatwika akimeta we Ruben ri niwe irigithathiri yakwa na hinya wakwa niwe mwana wa mbere wa hinya wakwa niwe muriu wakwa uria mwitei no ri hinya gukira ario aria angi othe akwa we wagagite ota mai me irutu-ini nduri hindi ugakira ari angi imagine na niwe first born you will never amu ni wakomire na mutumia wakwa wa kuigwo ugikigwatia uriri wathoguo thahu ukigwatia uriri wathoguo thahu yes Ruben ni akomete na concubine mutumia wa kuigwo waigwa akimwira kogo ndugatuika ki do you know first born agio ni gukorwa ari tari utungiugaga Jesu agio ni kuma ruriri-ini ruru no nona ni erure gugatuika agithie gwe Simeon Simeon na Lawi ni anyi nomwe mahuthagira indo cia bara makaruta ngui ni ri ndingenyitanira nao miario-ini yao ya hitho ona ndingithie micemanio-ini yao amu ni moragire andu ni undu wa marakara na makionjia ndegwa ni undu wa kumaramara kwao nona nimekire ate ni moragire andu ni undu wa marakara Musa umete ku he was a son of Levi yes Lawi are descendant wa Lawi kogo marakara ma Lawi ri mathire magitonya Musa magitambirira niko ndirakwira rimwe no ciana cianyu no mukoro murona ciana igeka maundu na niyo mwamonirie maundu macio matiandirirwo namo yes especially marakara mathiaga magagutonya we ukagia na bitterness ukarakarira your sister kana your brother kana whoever it is urakaritio niwe marakara macio ungia deal na more mwana waku aka inherit akahana uguo yeah ciraniro cia Ngai ri ikaga gukinyanira yes okay niguo gwathire Musa no ithe aramera atiriri Simeon na Lawi ni anyi nomwe mahuthagira indo cia bara makaruta ngui okay ni ri ndinginyitanira nao miario-ini yao ya hitho ona ndingithie micemanio-ini yao amu ni moragire andu ni undu wa marakara out of anger marakara maya ma Lawi ri ni undu wa kuraka tondu mwarwa wa nyina ni aripwo ri matiandirirwo namo yes marikiro maikarero uguo magitonya Musa-ini yes nikio behave uguo ni Musa yes okay aumire tribe ya Lawi yes all right nanyita so we were talking about ciana uria wagio ni wikate uria ngoma arutaga wira agathukia generations kana agathukia muci yes so
testimony cio igere. Imagine that was one testimony. Na Ngai ateithie kuhonoka guthie na mbere gukinyanire. Yes. Ngai, you see, mundu ari kuhonoka ri Ngai niwe uigaga uhonokio ti wira wakwa wa kuiganie. Yes, ni wira wakwa ni kunegera Ngai maisha makwa kujiga uhonokio-ini ri ni wira wake. It's about God. Yes. Niwe utusustainaga uhonokio-ini. Yes. Kogo the first thing ni kumunegera. Then harari na mundu ungi wetagwo William. Aja uliniombea last year. Maisha yangu ili change. Uliniombea last year na maisha yangu imechange. Another man from Narok arajira atiriri, nimekaa sana bila kazi. I stayed for a very long time without finding a job. Dirasaragia ginya voluntary work na sikuwa ninapata. Akauga atiriri, the other day mundu akidumira namba yaku, we prayed. In fact, it says we prayed at around 6 p.m. the following day. After 6 p.m. The following day, I went to a lunch hour prayer. Kudu damu ilirithikanithewo Narok. Lunch hour. Agethi mahoya. Akijira akauga atiriri, from that prayer meeting, the Spirit of God led me to a hotel where I went and I found the needed painters. They gave me a job. Within 24 hours. Hallelujah. I had a job. Hey. The other person, praise God, Pastor Alice, help me pray for my husband who is drinking right now. You prayed for him last year when he had a mental problem and he got healed. Amen. Last year. Great. Another testimony. Akauga atiriri, ni njitagwo Josephat. Ni dreda uhoere. Ni the driver. Yes. Now this was on the 13th of February. This 13th. Nipate kupata job. Nigetha hote kuteithia family yakwa. Mweri 17 of February. This month. 4 days later. Yes. Akenyandikira akejira, good morning mchungaji, nimeitiwa job. Wow. Great testimonies. Great testimonies. Yes. Ugiaka ugatiriri, I've been listening to you on Thursdays. Yes. Mwina gathoni. La kushangaza ni kwamba muhora hoire buranera ura. Yes. Amen. Yes. Last Thursday, mukaombea mugomo usifanyike na gutiganagia mugomo. And I was happy. Yes. Deragaga ide nyubate mwathani, thank you. Yes. Ni wiguaga wega. Ngai ni iguaga mahoya. Testimony gathonire. Yes. Tiate nigetha tuonekane ithuĩ ni tuhoyaga na testimony ciendaga kuonania wega wa Ngai. Amen. Ati Ngai aya ni metikirie Ngai na Ngai akimekira maundu manene na Ngai aramekira maundu mega onawe itikia Ngai. Wow. Ati situation ire uriri kunuana kuri mundu ronire wira. Yes. Kuri mundu rahonirio. Mento. Koja mento na rahona. Kuri mundu ora muci wake uragira kuma wa muhoera atwana hoera andu na makage ciana mwe eritu ni ndagitari ndukagia mwana. Testimonies icire ni mundu hinyiririkite onake etikie Ngai. Hallelujah. Atuwitikie Ngai uyu ri Ngai uyu urahoywo na akauria burari ni Ngai mwega. Ngai rogosho. Ngai uyu urahoywo ri na mugomo akarugamia ri ni tondu ni Ngai mwega. Tajitekiria hani. Amen. Jeki odo cio. Kidogo tu. Yes. Odo cio. Yes. Kameme kayo ka muingi. Meme FM. Ugetia. Tuga kunegereria. Promise me son not to do the things I've done. Kameme country. Let's go out in a blaze of glory. One FM. Kameme kayo ka muingi. Kameme. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Embuta. Kameme 92.3 FM. Kameme kayo ka muingi. Simply the best. No kameme. Wow, mitambo ya Kameme kayo ka muingi. Minister, mchungaji. Yes. Wina maundu wina titles igire. Even Alice is still okay. You see, the title dege gushajia. Right. Yes. It's still the same. So karibu tena. Ni dakika 10
ina nuthu oh thinacara I mean ndaiko mene na nuthu yes no tuguthi na mbere Ngai no nginya atwitikirie twike maundu maria Ngai maria tutumire guku twike ugithibuku na haria kuigo gukundira mairi ujire rure Kenya begude mai yes Amos chapter 3 verse 7 Amos chapter 3 verse 7 Amosi ati nima ati mwathani mwene hinya wothe ndari undu ekaga na akaga kuguuriria anabii ndungata ciake yes yes ndari undu ekaga gutiri undu Ngai ekaga na akaga aikaraga kiguragiria anabii yake ibuku rĩrĩ riugaga atiriri gathoni hari ciana cia Isiraeli ri ni kuri ni amonagie magegania make na makona ciama niguo makeyonera yes in Psalms 103 I think verse 6 if I can dash there Psalms the 103 verse 6 ninyendaga nigetha mundu agacokaga ibuku ni tondu ninyendaga andu makathoma Bible the 103 verse 6 yugaga atiriri let me go there very quickly na wapa ugeithike wapawa ari othe mari matatu-ini ari othe mari njira-ini magithie wo githi kuhigura biashara yaku ndakuhoera rucini rwa umuthi muguthondeka mbeca utari wona the whole of this year so today itakuwa imeshika kabisa Psalms 103 verse 6 all right yeah tathoma shugwiri gatiriri mwathani ni uragiria aria mahinyiriirio na akarugamirira ihoto ciao just that yes tathina mbere ni aguririe Musa mibango yake na akireka andu a Israeli mone ciiko ciake cia hinya ha hena tofauti ati ni aguririe Musa mibango yake niguo mibango his plans na akireka andu a Israeli mone ciiko ciake cia nguvu koguo ri Musa ri onagio mibango iria Ngai abangite no ciana cia Isiraeli ri omonaga ciama omonaga cioko cia mwathani makona mai ni ma separate makona ala ni twatumirwo irio kuma iguru turare irio tutirarima tutireka maundu o marona magegania no Musa ri no imagine magitongorio ni gitugi kia mwaki yes magacoka magakunikwo itu yes tondu muthenya desert ikona rugari muno ri itu rio karika makunika matikahie ni riua wow no tuko desert gukorwo na heho koguo iture uregatwika mwaki reka maherugari amazing yes, that is how good God is amen that is how faithful God is amen ate ni aramenya ni uraigwa riua akarehe itu rega gukunika ni manembe magi akwirire weru-ini ni rugari etiguo niguo tondu riua ni hiu muno no tukugukagia heho muno ya kwagia heho ri iture rigatwika mwaki arafu ndu umakagia ni uria matiacenjagia nguo na ni maraneneha ciakuraga nao nguo iratu iratu kiguru uria kirathi kineneha kiratu gathi kineneha gigatuka kieru mambo ya Mungu iratu iria mekiraga gathoni ri ciakuraga na kuguru okay na kiratu kiu gitirakura kiri uria ni kiko sawa tu nguo iria marekira ni njeru yes na nguo iyo ri uri urathi ukinenehaga ri kana ugitunguhaga ri ikaneneha ikaraiha nguo iyo kagira nikio twiragwa tha ciake his mercies are new every single day na ni njukiraga mwira Lord your mercies are new today even my clothes are new today hallelujah yes oh that's what you normally say ni ndimwira nguo ciakwa ni njeru every day ngoro yakwa ni njeru muthenya wa umuthi gikino giakwa ni kieru muci wakwa ni mweru ni ungigira gwakwa nyumba ni gukora gwe kweru every day njigira wow umuthi mani ni kwagirire this house is new okay ngucia kwa ni njeru yes tondu Ngai ucio arigire ciama icio no uraningira umuthi itagikiuga ati maratu mama kwa ndiko asha ndio itagaira tuciku maratu ni njeru ni taru ishikire njeru they are new every day yeah they are new every day ciana cia Ngai ri ni cionagio ciama okay omonagio ciama no Musa Ngai amonagia mibango yake yes agagwitaga kwira atiriri ndina mibango iguru ya bururi wa Kenya ukangwire no kuri andu angi tondu matiri hakuhi na Ngai matimoi kuna na kuna ri omoi ciama ciake
Koguo o maria aragia horo wa ciama cia Ngai Ngai ni aringaga ciama ni ndimwe ni anigeire ciama no hari ungirauga atiriri mibango ya Ngai iguru ria bururi ni ndimiui yes akaguririo ta mucugu ekagwo ni Ngai yes no Musa kiria atumaga aguririo maundu macio ni Ngai ri niki ni tondu ari very close to God. In fact Ngai airire muru wa nyina atiriri Aaron mena Miriam mutigwitigagira mukiaririe uhoro wa ndungata yakwa Musa. Why you not afraid to talk about my servant Moses? Na kimera atiriri ni ri ndenda kwaria na nduri jaragia through prophet no Musa jaragia nake face to face. Yes koguo Musa ari na a very intimate relationship with God. Ngai amwonagia mibango yake Ngai amwitaga akamwira Musa ni ndenda gwika no Musa arogamire Ngai endaga kuraga andu acio othe nura mamwikite mamurakaritie Musa akirogama akimona atiriri wamuraga weherire ritwa kwa ifuku-ini yes aliambia Mungu aliambia Mungu ndukwamoraga na ni ritwa riako urirute ifuku-ini Ngai akirogama akiuga ndingika uguo Musa ni kurakara ngurakarite ndigwika uguo no tondu ni wa intercede reke njigwe mahoya Ngai ni igua mahoya ma intercessors. Amen. Na intercessor ulia real intercessor ni mundu ta Musa uthia kwe Ngai ukamuria atiriri nyonia mibango yaku na ne kioro ugatiriri Amos arauga atiriri gutiri undu Ngai angika bururi-ini atoneti andu anabii yake na niture Ngai augite iguru ria bururi uyu nikio onaga tugitana na tukihoyaga thoni tutihoyaga ati tondu just like that no urahe tondu Ngai ni akuonetie mibango yake yes ni atuonetie mibango yake ati nie bururi uyu ri ni endaga meciria makwa ma bururi ni meciria ma thayo na kwagite mbura ni undu wa waganu kwagite mbura ni undu wa uitengi wa thakame hoyai mu repent murugame gatagati-ini andu matigakue na ni njurie mbura Ngai akauria mbura na koro tutiahoire na koro andu matiahoire ne njukira ni kuri andu ngimuno mahoyagira mbura iyo ri gutingiaurire kugreikarire tu na riwa yes andu makue dear yes mahiu makue andu makue yes guthi na mbere na kuhinyiririka andu mathi na mbere na kunegena na uria maranegena nugo ngoro cio iromio uria ngoro cio irathi kiumagio nugo maundu marathi mathukite mwisho mutherire andu makue matonete ciraniro cia Ngai yes at least tuliomba tuliomba you have to stand as an intercessor yes urugame wire Ngai atiriri mwathani kiugo giki Amos 3:7 ugite gutire undu kahanika utoneti andu akuri nyonia mibango ria wina iguru ria mucio wakwa nyonia mibango ria winayo iguru ria muthuri wakwa nyonia mibango ria winayo iguru ria ciana ciakwa this child this ciothe ciandikithia kuonia 49 uria Jakubu etire ciana ciake ciothe na akimarathira ona we ukira rucini urathire o mwana na ndukamarathire uge ciana ciakwa ni ndathime ciana ciaku ni ndathime for sure no we mubango wa Ngai iguru ria gathoni no we mubango wa Ngai iguru wa Alice no we mubango wa Ngai iguru ria James no we mubango wa Ngai iguru ria John no we mubango wa Ngai iguru ria mwana munini yes specific yes o mwana na ritwa riake tondu no grora ciana cia Israeli 12 ri the 12 tribes cia Jakubu ri matiari na the same gifts share different yes ifukuregeru kagatirire the sons of Issachar mari na wisdom neo Ngai arageria na koro ciana cia Israeli tia maiguire ri ciathiege kamahitia no ria mathikagire ciana cia Issachar the sons of Issachar mathia Ngai na mageka maundu mega tondu ni mari na ke wisdom yes gutongoria ni monagio ni Ngai ni monagio cioneki Ngai ni amonagia na Ngai ni amarageria na Ngai akamera koguo aya angikoro 11 matia makonsultaga ri magiathire the wrong direction the tribe of Naphtali nio maheanaga besha they were the financiers yes the tribe of Asher na Gad kuri maitagia matimu na guoko kwa left yes mare aro ibara yes no riwogira ya intercessor mathi makarowere matingihota matigutoria no nyita kuko o mundu ari na kiheo giake o mwana ari na kiheo giake kuko no nginya ukamanyita ukamariria o the mbere ya Ngai wambe uthio siki Ngai umuri mbere iguru ria ciana ciaku uyu mwana ri kiheo giake ni kiriku nigetho no kihoya ri urihoyaga kurigana na wendi wa Ngai iguru ria mwana ucio na kuroni aranywa fangi reke ngwire Ngai ena mubango mwega iguru riake ni we utamenyete uria Ngai arenda
na mwana ucio na wamenya urithia gokera mwathani Jehova uyu mwana wakwa ni prophet na tondu Ngai niakuonete ni prophet ri ndurimutaga munyui wa bangi ngimunegenagia ukimurumaga urithia gokera Ngai mwathani mwana wakwa ni prophet nake mwana ukaje kumwita prophet nakio miario yaku ri araika makamioya makaje guthondeka prophet out of mwana uranywa bangi kahora nginya gatiga mwana kio cere ukakwire nie bangi ndikerete kumenywe karema ndiratis acid yeah ithe ni wira wa raika tondu nyina ni athire oria Ngai amuguuriria uria aguurageria Musa Ngai amuonie mwana uyu ndamuthurite ni ugatongoria bururi wa Kenya mwana uyu ri ni mutongoria mwana uyu nake ngoma tondu nienda gukurana na mutongoria uyu ri akauka karehe bangi na karehe maundu maingi we ri ndunginyitana na ngoma muhure mwana ndunginyitana na ngoma muhure muthuri waku ndunginyitana na ngoma muhure mutumia waku ni kumenya we ndui mwana uyu niki na we ndui muthuru waku no yes we ndui muthuru waku no yes ndumui umwe kumwona to ni aroka akinyuaga ethugumeire anyuite njohi we urona na maitho ma mwiri ndurona na maitho ma kiroho maitho ma roho mangikuoni mundu ucio no ungetiria marina wanje kwaria na ugi atiri Jehova mundu uyu wa muthurite akorwo ni wori heaga kanitha mbeca ake makanitha besha ciakera citwara kwe ba imagine yes besha ciakera citwara ku ba nwe ba ni kanitha ya ngoma it's the same yes ikoragwo ni kanitha ya ngoma ni picture ya kanitha ya ngoma tondu ngoma ni kofagia yes niruwa ndumena ndoga miario yo ndahura bisha mundu na business ya you see I'm just saying ngoma uria kofagia yes tarure kwena ma spirits ma radio kanitha ngo ikoragwo na the Holy Spirit guku ku radio ke the spirit itiguo tunyoje tu spirit to spirit to yes nikionaga ngoma akofagia everything yagire gwetwa something else niki ishekagwo spirits niki yeah, why are they called spirits? Wines and spirit. Shagire gwetwa ndoge niki. And in church there is a Holy Spirit. In the bar there is also a spirit. Yes. The work of the devil. Nanyita? Yes. The work of the enemy. Nigo kofia. Kogu ogiako murara ugi atiriri. This man age nugo korwale agitugatira the Holy Spirit ora tugatira another spirit. Yes. Uturie maruetane na uge uyo mundu ni njurega yugite iguru ria maisha make. Na because Ngai nianyonete ni aguureirie uria aguurageria Musa ri. Reke njarie na Ngai ahe ciugo iria ndimwitaga ukaja akanyuite hindi ona ndaramenya ona ndaraiguru ramwira no ramwita ndungata ya Ngai yani ngogodi no kiririria unajua uguroiga mundu no mwaka kwa no kiririria mwingi muno. Number 1 Ngai ndage kuhe burden teo nage guguteithia tondu kai yes dodo burden ya kuhoera mundu ri it's a very big burden na Ngai ndage kuhe burden teo nage gugukuhe hinya no kiririria na miario yes rimwe ona no wicirie ni akwe kana whatever no ukamwe uka ndungata ya Ngai neoka yani gamuta ndungata ya Jehova neoka yes ndungata ya Ngai tondu mundu cekire ndungata ya Ngai na Ngai no kuru augite no kuru ku kwanyu kwagite kanitha maundu magathuka itura riu rianyu tondu ndungata ya Ngai iri ari tungatire Ngai yoirwo ni ngoma iratungatira ngoma handu agutungatira Ngai turaga njohini ni mundu cio no kuru moko make mbeciria muthenyo ria Ngai akamuonia maundu maria agiriru ni gukorwo akimwikira na mbeciria arilisite ta makari muno no umake ni njugaga riria Ngai agatuonia maundu maria twagio ni kumwikira na andu aria twagio ni kumurutira wira nao na mbeca iria aririsite ndugatuma mundu aigue hei yes na imagine ukinyete iguru Ngai agakwira we hinya uria ndakunengerete no hoti uria ndarutite iguru riaku ri wari utuike the greatest millionaire in Kenya na sayo nimeshikua yes mundu tari ona Ngai yes can you imagine kiriro gigakoro kihana atia in fact there's a one of my teachers augaga atiriri ni kuri andu magakinya ku iguru monio maundu maria Ngai amabangeire
the things I had planned for you maundu mara da papacity ati ni ugeka ri magacaragia hujia mama hure wagire kunjira uguo niki wagire kuhoera niki honoke wagire kundeithia niki yes wagire kundeithia niki wagire kunjira ati ni ndari ndwike kindu ndari ndwike mutongoria niki ndari ndwike muhunjia ndari ndwike financial ndari njake makanitha njuragia andu atiriri na ni ndakurire last time gathoni ni uruona ithira muri gikaharambi gwaka mosque no of course no ni uruona na manyitanaga family ya andu like family the family of gathoni wife na ciana icio makorwo nacio ni tugwaka mosque haha na magaka na gukahotekeka ini without training yes ni family ciakaga yeah na mati gutiri harambe mareka gutiri mundu maretia they don't yeah ndu mwono yugi todo gaire gutiri mundu age keo kiria akuhete ni amekaga sure ni akuequipete you equipped okay but ugitikiria ngoma okay no murekererie na wage kumukomithia tondu ndukire na uguriri ucio you're not intimate with God because Musa ri kire yatumaga Ngai erivirere maundu make njira ciake kuri Musa ri ni tondu Musa athia kirimaini nduku 40 to pray with God alone. Wow. 40 days dararia daranywa ari na Ngai wiki yes for that intimacy 40 days hapo kuna ka challenge sindio na ifukurege ruka atia 40 days and nights uneite yes by the way toni tukuna muthenya tukuna muthenya 80 days with God 80 days with God seeking God akimusharia na Musa aikoroka akimakiremaine okaga gicainaga ima akegete tondu glory ya Ngai ndugikara na Ngai ndugikara maguru-ini ma Ngai 40 days and 40 nights na wageririo cio wake it's not possible yes lazima agiuka uguo nio njira cia Ngai nio mithire ya Ngai nio meciria ma Ngai nio ngoro ya Ngai yes nio ngoro ya Ngai yes what is lacking in the intimacy yes tondu kuru tu na intimacy yes Ngai gutiru ndo atangiturivirira ona atia kana atia ona urenga ngoma bangite iguru ria bururi witu iguru ria tongoria itu maundu maria ngoma bangite iguru ria mucio waku ya ciana ciaku ya biashara gutiru ndo Ngai atangikwira yes maundu gutiru ndo ngikuhitha yes intimacy with him gutiru Ngai ekaga atoneti anafi yake. May God help us. We take a break. Yes, in fact dakika 10 ona dakika 12 yes just take 2 minutes yes it's okay dakika 12 muthikirino nicio itigarite na nigetha cihande thinacara cia rucini thini wa tafarira ya kwigagura kiroho mitambo ni kameme kayo ka muingirira gwikira riri yes rwimbo ni to ni Gloria ni kanini gaka ni kandu gika igiri dakika 2 ya we take a break follow you na ni thini wa tafarira ya kwigagura kiroho na ni wega guikaraga nginya muthikiriria kimenyaga ona ngiugaga guku niku yes Bashanda Katazi. Unachoniwazia mie si lazima nijue njia zako, hakika mambo yako sambamba, mipango yako sawa sawa, njia zako hakika mambo yako sambamba, mipango yako sawa. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I
beautiful. Yeah, Mwini etagwo Gloria. Gloria. Yes. Muliro. Yes. Rwimbo rwitagwo Follow You. Yes. Ndagĩka kenda nĩgetha ciĩhande thinacara cia rũcinĩ. Yes, reke njuge atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩgetha tuone time ya kũhoya. Atĩ andũ arĩa marũaga na magacinda rĩ na Ngai akamateithia rĩ. Yes. Ngai nĩamandĩkaga marĩtwa mao. Yes. Andũ arĩa marũaga na magacinda. Yes. Na maka-endure makomĩrĩria arĩa momagĩrĩria. Nĩkĩo ũranjũria mũndũ ta ũcio no omĩrĩrie kana akorwo na patience ĩyo. Rĩtwa rĩaku rĩingĩraga ibuku-inĩ rĩa Ngai. And I want to give you an example. 2 Samuel chapter 23. 2 Samuel chapter 23. Samuel wa kerĩ chapter 23 from verse 9 to verse 12. Ibuku rĩkĩ rĩkauga atĩrĩrĩ from verse 9. Ndigũthoma rĩothe tondũ nĩ njũĩ Kenjanje verse 8. Maya nĩmo marĩtwa ma thigari cia Daudi iria ciarĩ igweta. Wa mbere arĩ Joshebu Bashebethu wa kuma Takemoni. Nĩwe warĩ mũnene wa anene arĩa angĩ mbũtũ cia ita moĩkaine ta njamba ithatũ. Ahũranire na andũ 800 akĩmoraga othe na itimũ rĩake mbara-inĩ o imwe. Njamba ya kerĩ thĩinĩ wa njamba icio ithatũ arĩ Elizaru mũrũ wa Dodo wa mbarĩ ya Ahohi. Hĩndĩ ĩmwe we na Daudi nĩ mathoririe Afilisti monganĩte marũe na Aisiraeli. No rĩrĩ Aisiraeli makĩambĩrĩria kũũra nĩ guoya. Nowe akĩrũgamana na Afilisti akĩhũrana nao o nginya guoko gwake gũkĩnoga ũguo atĩ ndangĩahotire kũrekia rũhiũ rwa njora rũrĩa anyitĩte na guoko. Nake Mwathani agĩtũma ũhotani mũnene wonekane mũthenya ũcio. Bara yarĩkia gũthira Aisiraeli magĩcoka harĩa Elezaru arĩ o kuoya indo iria ciarĩ na thigari iria cioragĩtwo. We wa gatatũ thĩinĩ wa njamba icio ithatũ arĩ Shama mũrũ wa Aji wa kuma Harari. Afilisti monganĩte Lehi kũrĩa kwarĩ na mũgũnda waiyũrĩte ndengũ. Nao Aisiraeli makĩũrĩra Afilisti nĩ guoya. No Shama akĩrũgama mũgũnda-inĩ ũcio akĩũgitĩra na akĩũraga Afilisti acio. Mwathani agĩgĩtũma ũhotani mũnene wonekane mũthenya ũcio. Andũ arĩa marũaga mũndũ ũyũ ũgwĩtwo ũyũ Elezaru rĩ ahũranire na itimũ nginya itimũ rĩgĩstick guoko-inĩ gwake. Nĩ ũrĩa ahũranire. Na nĩkĩo mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. Korwo matiarũire na makĩaga kũhotana matingĩrĩ ibuku-inĩ rĩa Ngai. Tondũ nĩ kũrĩa angĩ marũire tiguo. No matirĩ haha. No njamba cia ita cia Daudi arĩa marũire makĩhotana makĩgĩa na ũhotani mũnene mateithĩtio nĩ Jehova rĩ nĩo mandĩkagwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. Ti o mũndũ wandĩkagwo. Yes, arũire ibuku rĩkauga atĩrĩrĩ rũhiũ rwake rwa njora rũrĩa anyitĩte na guoko rũkĩremwo nĩ kuma. Stuck. Arũire nginya rũgĩstick na guoko rũkĩnyitana na rũhĩ. But he entered the book of ibuku-inĩ rĩa Ngai. Yes. Atĩ tũrathoma ũhoro wake nĩgetha tũlearn kũũmĩrĩria, nĩgetha tũlearn endurance. Ndũgecirie atĩ no atĩ tondũ nĩwona kaũndũ kanini you know rĩu nĩ mũico mũtheri ngoma Ngai nĩagũtiganĩirie reke ndĩyũrage reke njehere gũkũ reke ndigane na kĩhiko gĩkĩ reke anganjĩkĩte kĩhiko gĩaku kĩragagio tondũ ngoma nĩoĩ inyuĩ rĩ mwanyitana rĩ mũkwagagia ngoma nginya ehere Nairobi na ndarenda kwehera. Koguo agwĩka atĩ githĩ ti arũe na arĩa marenda marahũrana nake arakĩmenya andũ aya erĩ manyitana Gathoni na Alice mangĩnyitana kwanza manjie kũhunjia gũkũ street-inĩ rĩ tũkũinga koguo reke tũtige reke you know akarehe gĩthagathago wokona rĩu nĩ ndathira niĩ rĩu ana ndigwĩtĩkĩra niĩ ona nĩ ndathiĩ nĩ wona atĩ anga mũthuri nĩ arathire ako ndũmwĩte acoke mũciĩ wĩna hinya na wĩna ũhoti na wĩna ciugo na wĩna kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku. Yes. Greater is he that is in you than he that is in the world. Uri we thĩinĩ waku rĩ no ete mũthuri ũcio kũrĩa aroreire no mwĩte na mũcoki na wĩte soul yake mwĩre come back here. Yes. No mwĩre ũgũkoma gũkũ ũmũthĩ ona kondũ na kũrĩa ũkũmwĩra I want you here today na mũthuri ũcio kĩgwagora mũrango ũkĩte. Wow. Yes. Na ndũrauga atĩ nĩ kwanĩrwo atĩ ũthire gwĩta gĩkundi gĩa atumia
uguikara rumu yaku mimi, go to your closet no uge kariuki ni uguka muci muthenya wa muthe ndakwira uguka guku umuthe ukurara guku ciana ciaku itigukora itari na ithe ari muoyo ukonoka. Wow. Yes. Mahoya makaruta wira. Yes. No we ni inegene ni wetiri atumia ni muikarire thi ya gathuri ni makiriaga ni mekiria tondu tigene na aciangi ndwere waku tugicuka muthuri wakwa ataki na ni waku ni we thureire tutiari ho kimucaria. Yes. Kugure duitane na iguru na uge umuthi ciana ciakwa itigukura itari na ithe. Ni enjoy the importance of having a father. And I know that a father puts blessings on my children. Oyo akurara guku muthi. Kiko giki ndagukiagagia. Giki gitigukua. Ni oragite nyingi no giakwa gitigukua. Reki oragera matoi. Ihiko ciare matoi. No giki tondu ni njui Ngai ni ndakuthukiria muci wakwa. Ni ndaguthukiria ciana ciakwa inyuage bangi. Na we handu aguturia maruri ni kumakora maka. Ndukire na ugebu na umwire guku uguthie umuthi. Mwana wako ndakunywa bangi ringi. Ni ndakamenywa ringi. Ego test acid agithi kumenywa ga test acid ikamucina agatigana nayo. Mwana ucio ndakamenywa ringi. Yes. Wow. The kingdom of God suffers violence and the violent they take it by force. Yes, tikulira. Maithori gutundu mekaga. Aria kiugo kia Ngai ugite atia. Wali kiugo kia Ngai araika nao magoka. Ni aria horo wa Ngai. Na tondu turutaga tuwira wa Ngai ri. Uria Ngai ugite ri, reke tumutwarire. Auga ciana ciake tikunywa njohi, reke tumugwirire ciana ciake mitaro kuria makomete. Yes. Araika magacirehe. Kuri kana ndahoire mutumia akijiraga mwana wake ni arorire. Na that night ndarotete na kana gekirite jacket ya red. Ngimwira mwanake waku ni ari jacket ya red. Ino ni arekirite. Reke tumwite. Mwanake ucio ndararire atokete. Akakuja nyumbani. Yes. Wow. Na turaga thiaga aya wa mushara 30th. Agathie ikeno-ini nduko iko mutige muona. Yes. Agoka mbeca ciathira kaifafa. Yes. Wira wa ngoma ni muru kabisa. No Ngai ni aturiviragira. Amen. Maundu gutire mundu onomwe. Na wewe munafi muthenya wa muthe. We niwe munafi wa muci waku. We niwe munafi wa family yaku. Ithuĩ ni ithuĩ nafi ya bururi uyu. Jehova ntwagucokeria ngatho. Tondu muthenya uyu ithuothe aria maratuthikiriria uria wothe uthikiririe kana ari matatu-ini kana ari mugunda kana ni gukamakama kana ari wabici kana ni guthia arathi kana ari ngari-ini yake muthenya wa muthe ni ndauga we munabii wa muci waku we niwe munabii wa maisha maku we niwe munabii wa bururi uyu rekei twarie na Ngai tumurie atiriri Jehova ni werire Musa ukimwonia njira ciaku Jehova tuonie njira no tuonie hitho ciaku mwathani na watuonia hitho mwathani ri tuguthie tuhoe kurigana na uria watuonia kurigana na bururi witu mwathani wendu waku kurigana na bururi wendu waku kurigana na micii itu wendu waku kurigana na athuri aitu kurigana na atumia aitu na ciana citu mwathani ri turugame na kiugo kiu mwathani ri tutikurugama na ciugo iria ciaritio ni andu angi iria ciaritio ni arimo iria ciaritio ni anabii a maheni iguru ya bururi witu mwathani tukurugama na kiugo giaku uria waritie Jehova uiguru ria bururi uyu mwathani nigu tukurugama naguo na nitui ati bururi uyu mwathani ni uwendete na nitui ati bururi uyu Jehova thayu ndukauma bururi uyu Jehova tugutura na thayu gutikagia bara gutikuge na uitagi wa thakame irumi mwathani na ngui guku gutikagia tondu anabii aku mwathani ri ni umahingurite maitho no kamonia njira ciaku no kamonia hitho ciaku twakwambara muthenya wa muthi twagucokeria ngatho na twakwira wi mwega. Be blessed Lord. Be exalted. In Jesus' name we pray. Amen. Nithinashara. Na nikinyire nithinashara no tukianite thimu. Yes. Na niwe reke gwitikirie tu tondu ni gwathi uguo. Yes. Our telephone number na last week, please give your life to Jesus. Munegere maisha maku. Aya uthoro na magitwandikira guku ri ni aria mena manegerete mwathani maisha mao. So women of yeah ngukurihia ndugindihia 0740 226 132 132 0740 226 132 twere ni kuhonoka nitugukurira thimu and we'll support you. God bless you and have a blessed day. Okay. So ni uramenya mweri ukite tugukorwo tugicemania mweri wa March. Yes. Na ndacokia ngatho Minister Alice na Ngai witu kurathime muno ugi uri utigaga guku nginya kuri nie
It's an amazing oge muingi muno. Thank you. Thank you. God Ndugicokerie mwiritu mwega. Beautiful Muthoni. Ngai akurathime. And Dan. Ngai amurathime muri njothe. Ona station ino. Ngai guthi na mbere agituhinguragira mihaka na gutwambararia. Thank you. Onawe muthikiririe thengio. Tucemanie rucio God willing na thutha wa mohoro. Uncle John Studio A. Gatonyo Bogwa Studio B na motaro maigi gutariria Gatonye nako atakuja kusema. Have a good day, good morning. God bless you. Bye.